Mission ya Inoro TV. Ndagamuno na muthenya wa kiumia no akinya ringi njitago Francis Gashuri na otore to kurekanire tuguko tu kirire uburira guku mwena wa Eldoret tu hado hetago Queen's Garden na guku ni county ya Uasin Gishu na hoto mutugo muthenya wa kiumia riria twagia na kanya ga guthie matura uguo tukaria na andu tukamuria marona bururi ugithi na mbere atia matura mao mahana atia kana maundu maria meriru ni atongoria riria mama caragia nigetha mama hekura mama hewira ri maundu mau ni mona makirutika wira ni urarutuka andu urarutwo hihi ni hamarona hakiogoma ni hamangienda hathondekwo wegega maundu mau ma maundu mamwe ma maundu maria tugukorwo tukiaria na kaingi na kaingi twi kuria Nairobi ni tuiguaga andu makiuga uhoro wa Eldoret makiaria uhoro wa Thika makiaria uhoro wa Nyeri na kuria kungi na nikio tukaga macinani nigetha tuigue andu e Nyeri maraiga atia tondu muikari muthigitina ni wikire thabu iriega na nikio ndigu kumwena wa Eldoret na andu Eldoret ndenda munyite ugeni eroreria itu muhurire karuhi uguo nigetha maigue ona andu Eldoret mamendete asanti na turi na ageni guku atongoria kuma guku county ino ya Uasin Gishu tuna minister wa mai ni madam Mary Njogu karibu sana madam na ndono nake nioye maundu ma karuku haha uguo tondu nenda muhurira ikaruhi nigetha nakigue karibu sana madam Njogu. Thank you muno. Cari handu ngiikara ii nigetha tukorwo tugiciraga ona twina chief officer wa maundu megie girigaca ugwitwo Jane Njogu na karibu sana onawe nigetha utwire uraigua maundu maikarite atia na mukamuhurira karuhi onake nigetha akiigua wega onawe cari handu ngiikarira na ona MCA wa Langas muthuri ugwitwo Muoya karibu sana onawe na ninjukire na rungu rwa mutarakwa aha karibu sana. Ndwega. Uroko hau. Asante. Ndu tuota hii gukorona atongoria ngime okoma magiuka. Wona governor wa guku Uasin Gishu kana governor wa na tondu county cigire ni iriganetie ndukamake tondu mahota gukorwo magiuka ona speaker ona atongoria ngine getha tuigue nao maraiga atia na riu tondu ene mari guku mene itura mari guku ri reke twambiririe na muthuri uri na microphone aho guo utwire witagwo atia na urona bururi uhana atia ni njetagwo Njoroge wa Turokadero na niĩ ndĩ mũini na ndĩ wa gũkũ gũkũ gwitũ Eldoret na thaa ici gwĩ thayũ maũndũ mothe mecaba gwa thaa ici no yani gũtangĩcenjia gwĩ thayũ ona kũrĩa kwĩragwo gũtirĩ thayũ gũkũ gwĩ thayũ biũ na tũikarĩte o wega asante sana na ona mwena ũrĩa ndĩrona ta he mũthuri Jesũ nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake bas thiĩ na mbere na ũnyite thengiũ mũno niĩ njĩtagwo Bishop Paul Gathuo na ngĩrĩ mũikari ũmwe wa kaũntĩ ĩno ya Uasin Gishu na nĩ kaũntĩ ĩna thayũ mũingĩ mũno o tiga tutigikiaga tule matumwe turakirora bururi-inĩ tukona ta tutarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire tondũ tene rĩrĩa ndarĩ kĩmwana kĩnini tũtieragwo andũ nĩ aici matarĩ cero tũtieragwo andũ nĩ aici matarĩ kĩndũ manyitĩtwo nakĩo tũtieragwo andũ nĩ aici matarĩ na ũndũ maretanio naguo no rĩu nĩ tũrakorerera tũrathiĩ mwaka mũgima andũ makĩrĩgia maũndũ matarĩ makĩganagĩra igenyo magĩthũkagia marĩtwa ma andũ arĩa angĩ kĩũndũ kĩu nĩ nguona tondũ twĩna mweci wa Muoya nĩho tũkĩhete ũteti nĩ megũtwĩra kana nĩ watho mwerũ ũgĩũkĩte wa teti kana no ũrĩa wa tene asanti ona he mũthuri ũngĩ wĩna microphone harĩa thiĩ na mbere no ũnengere mũndũ ũngĩ hau ũguo ha marĩtwa njĩtagwo Simon Njoroge ndĩ mũikari wa Mũnyaka na ũma nĩ atĩ ũmũthĩ twĩ haha na nĩ tũramenya wega atĩ itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Eldoret nĩ rĩragwo maũndũ maingĩ na nĩ kuuga atĩ ũmũthĩ macio meragwo nĩ tũkũmauga marĩa mega na marĩa moru no tũkuuga uga mamwe mega na mamwe moru ũhoro wa ma nĩ atĩ gũkũ nĩ kwĩragwo rĩngĩ gũtirĩ thayũ rĩngĩ gũgakĩrwo arĩa tũikaranagia nao kana njirani citũ rĩngĩ tũtirĩ na thayũ nacio macio nĩ maũndũ marĩa meragwo moru ma gũkũ kĩbiacara kana kĩ kuuma nĩ atĩ gũkũ nĩ gwĩ thayũ na maendereo ma gũkũ maticagũraga mũgĩkũyũ kana mũndũ ũcio ũngĩ ingĩkiuga gũkũ nĩ kwega biũ haya he mũthuri thiĩ na mbere mũtungatĩri njĩtagwo Reverend John Ndegwa akĩaria na ndĩ mũikari wa gũkũ mbere twambe tũmũnyite ũgeni Inoro na twĩna ngatho nĩ ũndũ wa gũka ngai amũrathime gũkũ gwitũ twĩna thayũ na nĩ tũkeneire thayũ ũrĩa wĩ kuo namba 2 nĩ tũkeneire maendereo marĩa marathiĩ na mbere tondũ
kuma rere ni da menyire ndire dona bururi uthiete na mbere rere tengerete uguo twina gikeno na mare mangi mangiuka ngai no tutaithie tuhota gukambiriana namo ni ta mare kuma uraiga mutungeteri mangiuka no guke maudu kugiaga siasa na twitayari tondu wa gukambiriana nacio na ngai nia gututaithia okay haya na mbere Niye jetago Maiko Ashira, demu ikari wa monyaka. Na jugi ati negeka gamono wane kuona adu wakore ya gwitu gata katika fururi. Negi baki uga goku gotiridhayo. Negi alia me goku ni atege. Deda marore bishere ya ihari ya bere. Haya togo li ya ito ni ya gikuyo. Tuna waziri haha, mwe kuyo. Na heto wira nidhiri kari ya kaunti ya goku. Koguo. Ni ishara ya kuonania ithuwe tukoragwo twi hamwe na twi hamwe na thirikari ya guku na ni turutithanagia wira na ikari ya guku guku turiganitie na andu tofauti na thina munene riria turona ringi bururi ukirehe thina tukerwo kuri mundu aiya kuri mundu utangiko ni tukoragwo twi na kieha muno tukirigwo ka andu aya matatwendagira mawega na ithuwe ni ithuwe ikari guku ni ithuwe tuona maundu maingi ithuwe tuona maundu manene ithuwe twikoraga tutire na indo iria twagireire gukorwo nacio koguo ni twagireire ta bururi umenye ithuwe twi sawa na andu aguku ni matunyitanire nao na riria bururi u witu wagirite onao ni mahunaga okay koguo twi hamwe muthi na mwi karibu muno asante take ndiki na mutungatiri hari atano kama ono uge thank you muno jitago Isaac na demu ikari wa Eldoret na tutigiriganirwo guku gwitu gutingitwo niguo kwi makumbi ma bururi na arimi ni undu wa uria kurarite amwe maratengerete kuhanda mbembe na mbembe icio imwe ugakora murimi ararutite kiria giothe arari nakio akahanda mbura iracokera urecereirwo mundu ucio ndari kanyamukangi angicoka muhuko nigetha mbembe iria itanamira ri tukarigwo tutingitwo ikumbi na aria maracera ni magirwo macere migiunda iyo nigetha mamenye murimi uyu tondu ni urenderwo kaiuria ikumbi ri akaiuria na kiria arari nakio ni kirathirire na ndari na gia gucokia okay madam Mary Njogu riria waikara uguo werorera siasa cia bururi inyitite thinga muno ri ukaigua gukirwo ati uteti no wambiriria kuiuhia ngwatiro ukaigua kwina handshake ya tene handshake yo muthi ta muikari wa guku na mutongoria wa guku ri siasa icio cia bururi wiguaga igikinya atia guku macinani ni ikoragwo na effect o yothe Thank you muno gacuri na ngwenda kuga ati ithuĩ tũraikaria gũkũ Uasin Gishu nĩ twamũnyita ũgeni Asante ũhoro wa siasa ũrĩa ũrauga ithuĩ rĩrĩa tũkũigua siasa ikĩario na kũrĩa nja siasa itaranyitana na ithuĩ nĩ tũkoragwo tũtegũkena tondũ gũkũ nĩkuo gwitũ gũkũ nĩkuo aingĩ aitũ maciarĩirwo na tũtũrĩte gũkũ koguo muikari wa guku ri ni oi uria guku gukoragwo kuhana uguo riria andu mekwaria siasa itagireire ri ithuĩ tutikwenda tukwenda turi aikari a guku siasa cihurwo na njira iria yagireire nigetha tuhote guikarania tondu twagikuyu me guku guku ni kundu kwa kabira ciothe ciothe cia Kenya cie kundu guku koguo ithuĩ twendaga tuikare na thayu na tuikaranie na andu aria me guku na siasa cihurwo na njira iria yagiriire nigetha tuhote guikarania wega Jen kimo kia maundu maria marehaga ngucanio ri ni ugai wa indo iti maendeleo na maundu ma muthemba ucio na tuonona riria campaigns irekwo ukaigua andu makiuga ati tutigucagurangania tondu riria twatua kugaya iti na indo tutionaga ndio kana maundu macio ni muthiite na mbere na kudeal na muguku Uasin Gishu Ndege muno gashore nigeenda kuanyita ugeni guku Uasin Gishu Asante the county of champions nigeenda kugaterere county ya Uasin Gishu maundu ma maendeleo maringana kuriku mathiaga maiganeire wodi ni ciothe thate kwa muhano gatano gakakara hitukire ni turaheanaga kindu gitagwo basari na turaheanire basari ya wodi ciothe thate ona mheshimiwa hano auge kana ni makana ni niguo kurathire maundu maria mangi mothe mathiaga maundu mothe maumaga wodi magoka na makaheo kuringana na maiganaine kira kindu
kuo hare niye wadi shiyo the shira kura kuri gana shiga na niye na besha ile shiyo the mara heyo. Okay. Yes. Mheshimiwa Moya, we digo kuri ya kiulia taki udoli ya waziri na chief officer todoe muteti na uteti niyo nyitete vinga muno todo gerora kumona irofi nyakuri ya kugeguwe nure iguwa nukurae na kwa iguwa doni marangu usha niyama odumegi handshake tenu kwa muhi ya nole we mesiri ya makunde maliku megi handshake yo afroli katakati ka Raila Odinga na President Uhuru Kenyatta na direct yo era gwate handshake yeno ya ukoroe oka uthukia gitama ya 2022 wabere gashuri ni thank you na nidramu niroya kamweka gaka kwa niaba ya atongori othe ya Uasin Gishu kumunyita ogeni mucio wa Eldoret na juge gashuri ni tukwiriragiria uke guku na ni woka nono atuhijia munyo muno muthenya wa umuthi ni tondu ni wagutulehera ndumeiria ta mundu gwitwa icungwa mundu gwitwa didi nyoro ndegwa jiru tukwenda gatumone nigetha tuigwe twinao muno ni tondu tukirarira tu ndio ngirega marehe thank you gashuri reke juge uhoro chikiuria kiwajiro uhoro wa handshake reke juge ithwe turaikari Uasin Gishu Boko ugaga ati muikari mutigetina ndomenya thambukire ikaga ati andu awa singishu ithwe kindu kiria twatia muno ni thayo ni tondu andu awa singishu kana gikuyuke awa singishu mahinda maingi matuikire ta jagatha iria takarogwo ruwaine na dikoragwo nyamaine na hakinya handu hange magatuika megiririo kwoguo ithwe tungienda muno kindu gigwitwo thayo njireria thayo uyu guka ikorwo ni handshake no handshake yama itari ya gukoroga na kuhithanira kadi tungienda bururi wi umwe bururi utekuonana ya kara bururi utekuga uria hana tukwenda bururi ati mugiku wa Uasin Gishu ni aigwo ta mugiku wa gatagati wa bururi tondu riri tuikagia kura ire ferimwe na riria gwathie gucagurwo minister na andu aria nene ri turoraga tukagerio na karia kanini tutionaga gakiuga atiriri kurwo urumwe wothe niguo kurehe tugatiika andu aguku ri hau niho turi muno ndita mutongoriri uguga na nguga uhoro uyu wa Raila na handshake ya Raila na ithe wangi na riwe Uhuru ithuo twaciragia ati hau twathi tureherwo andu othe nigetha ona hinya uyu wanyitanite ukiambiriria kia Uhuru na William ati niguo gukorwo na hinya makiria no hakinyite handu riu tukarora na ritho ria keri inde tweno kayokaga igututwara ku tu ya dua Uasin Gishu kana agikoya Uasin Gishu turenda bururi we na thayo bururi utari kuganiriria bururi utari wa kuga ati ngani ya hana ni tondu mahinda maingi twana tukamegiriria okay mheshimiwa Mary Njogu wanakorokwo na we mudu wa guko miaka mingi taru riria kwari na direct ya 207 ndituigwaga maundu maingi muno makiria na thutha ucio gugicoka gukigia na handshake iria yarehire maundu ma uiguithanio 2013 ndio itegukuria kiuria gioteti we murugamo waku ni uriku mawoni maku ni mariku megie uria maundu ma magu ni uko magitwarithio handshake iyo ya tene na ino njeru na kuria turorete ta bururi begio muno kwenda kuga atiriri hindi iyo ya 207 twari o guku 208 na ni kwari na harwira yari kuo no ndenda kuga atiri ithwe turi ikaria guku ri tondu ni ithwe tukoragwo tukiingirana na andu guku ri twambiririe ithwe thayo nie njarie thayo na jirani yakwa acerie thayo nigetha tuhote guikara twi kindu giki twi kindu kimwe maita maingi tuthikagiriria ateti na atetire mari ona kuria kuraihu ithuo na ithuo tu hatura hoya na ki cumbi ithuo na ithuo tu ikaranitie na andu aya okoro tuturanitie nao kuma tuge riria twambiririe guikara guku kinya mahinda maya twi guku ni ithuo turamenyana no twathikiriria miario ya ateti tukora njira ateti megucoka mathi maikare hamwe tutigwo ithuo tukimenana turarwira ki tutikare na niguo twiranaga ta riu no ndimuhe muhiano wa hindi iyo 208 thutha wa maundu kuhorera ri ni twagiire na icikaro tugacamania andu a guku ithue agikuyu na kabira iria ingi tukorania atiriri turoranagia ki angikorwo ciana citu cikurite hamwe ithue tukurite hamwe turoranagia ki
Rehu re ni turore tuone atiriri ithue ni ithue twatigwo handu hariku handu hau oguo ithue tureikaria guku turoiga ati maria tuonire hindi yo tutingienda kumona ihinda riri na nikio turoiga turimire thayo o mundu haria aikarite arimire thayo uikare na mundu uria winake uria kwagireire na tuheane gitiyo kuheana gitiyo ni kindu kia bata muno tondu no uikare na mundu ihinda iraya as long as ni uramenya atiriri mundu ni ndimutiite na muhaka wakwa nake ri ukinyite handu hariku handu haha tutekurangana okay atiriri Jane ndenda gucoka mono no itanathie ri tari umuthi andu a Kenya na thi ngima matinda meroreire Eliud Kipchoge yes. na Bridget magitengera kule London Marathon mm-hmm. na dothe umatikuranagia ucio watengera ni wako mm-hmm. kana ni wakabire riku andu mekunyitanite uguo mm-hmm. ndio kana ateti nio macogagira maundu maya mangayo kana tamuoyo uyu na ateti ari thengio muno gacure ningienda kuga atiriri ona ti umuthi wiki kiumia kia hetukire ri twari na kindu gietagwo Eldoret International Marathon ndio yes. kana no kire gutengera na ithwe na gwiciria maitho mothe marorete guku na ni muonire andu ari othe matengeraga ni kuguo ri guku ri andu othe me hamwe kabira ciothe ci guku ri ci hamwe ona ni twaranagia tukorie ni atiriri andu aria macindire haria mbere ngionire ri mati aria wasingishu as per se mari ya kwa kaunti ingi no twina thayo na twi hamwe muno ri kuguo ri ithwe tukwenda guikara na nchi ya kawaida tukwenda guikara uria tuikarite twi hamwe na thayo tukurie maundu maria maratuteithia na tukoria ateti aitu atiriri tuteithiei uria mwatukora tugeikara ri tuthie na mufango ucio na mbere ndakuria kiuri kiu tondu njigua andu ngima kiuga atiriri ateti nio maririkanagia andu kuria maumite na uria mahana yes. no ni macokaga oenye magathi magaikara keheri-ini makerana no no uria twathaga thandu kuria ugu macinani tutingimenya kana ni mathiaga tutingiuga kwao makana ni mathiaga magaikara uguo macokaga makagaithania yes no ni ngiuga atiriri haria turi thaa ici gacuriri na haria andu a wananchi mariri ti haria mari thaa ici ona ngegeria ngwiciria guthogotha ndigwiciria ni raithi muno gwikira kafe gukau koru okay. na hau niho turi niwe muthitange ateti niyo ene ndereti iyo kwaria ma ati mutongoria wa bururi wa keri Moi augire siasa mbaya maisha mbaya ateti ni makoragwo na manyitite handu hanene muno hari kurehe thayu na guthoga thayu no kiria ndorete ngauga ni atiriri ati mutengerio na mutengerania ri gutiri utahumaga na andu a guku thi kana mwana ichi wa kawaida ni magiriire kunyitana muno na riria tu maigua andu magituhuka mierio ya gutigithikwa ni andu makera atiriri andu ithu ni ithuane ni anyu na ati twarega atia koguo nguga atiriri kuri ateti akurehe hamwe na kuri andu kuri ateti akuhurunja na kaingi mekaga uguo ni undu wa meguna mao koguo ri ateti ni marorwo keri kuonwo muteti wa kunyitithania ni uriku na wa kuhurunja ni uriku na makiria gacuri ateti ari mena kure tutikanyage tuhane mai ya theru ithio kwatha nyumba ya gikuyu riria tukwaria tukaigua he aria maretwo kieleweke angi maretwo kite ithue tutiagiriirwo gukorwo twi hau twi aria gikuyu ni undu haki twahota kunyaga tweragwo turi aingi tukaka atia koguo ni ihinda inene ateti aitu kwanja aria mararia tani macokanire mauge atiriri turoretia andu aituku twario na uria ungi aria uria ri tumatwarite ku na twarora tukona ihinda riri hatiri witu wi hau aria me haria mbere koguo nitwagiriire kuhura siasa hatha turi ateti na niguo uguo ni undu wa aria mararia me kuria iguru nitwariei makiria tumenyereire acio mararia ruriri rwa gikuyu ni tondu riri tutikanacoke haria kweragwo atiriri ati mirongo ina na imwe ri mombanire ki tutikanacokio ha koguo turore muno riu nani he mundu uranyumbanira muno etagwo karo wa nyina wa mbeci aranjira ati twambe tuhingure ndunyu kidogo tucoke tucokererie ni twetikira